netafarira ahurani tukiuria ciuria ceraruku king'ang'aini bururi uyu nurambi direction ile yagirire thina uria wi bururi uyu is a social problem that requires a social solution. Omundu witu wathire kuna nikio rire turugohoro wa reform cia githomo ri turuga bururi wa Kenya kiria twagite ni kindu gitagwo value bururi uyu na mbeca nyingi muno. What we lack is proper management of the public resources. na kumurika maundu hatari guoya kwenderera kana kuhithirira andu araikuja mathura gatongoria matangihota kumatongoria ni ndongorio na riu mwerekeire guthurana tondu miaka ina ni yathirari ria cia senate ikite hari guteithĩrĩria thirikari cia county muroraga watho uri uhana na mahiti uria marehwo thiini wa senate kiuhoro wa emotions na kiuhoro wa feeling wigirire kunokinya no weherio kindu gigwitwo riri witch hunting siasa ringi ni ikoragwo na giko no na ni nditigagira giko kiu tondu ngia kuingira kundu gatheria o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano nyitanĩra na Ndĩritũ Ihũra mena Michael Njenga tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV. mundu wena mucii wake wagĩa na mweke wa kwandĩka mũirĩtu kana mwanake ri nĩatungatĩra bũrũri ũyũ itĩna rĩnene mũno urakora mundu ni arakuima nginya irio no ni arenda gutrustira ciana ciake hau ni undu muritu muno tondu nawe ni urifiraga urarega kuheo kindu kiu niki nyambe njire meciria makwa uyu ni mwana muciare ni mutumia na muthuri toria nani njiarite andirenda nderere nigetha ndekira meciria makwa ri ninguhota kuikira kiratu kiu ikiratu giake menye nani uria ngumurora ni ceceni ya Inooro TV. Negethi nyingi rucini rwa umuthi ngehoka ni mukirire o wega na tumuthenya no urathie o wega na mwena thayo wa mwathani ni muthenya wa 21 wa mweri wa gatatu mwaka-ini wa 2017 na otomutugo ni turakorwo tukiaririria maundu matiganite thiini wa tabarira ya Kĩmũrĩ ino ni ceceni ya Inooro TV hari twajitagwo Michael Njenga twina jamba ya wira ndaira gukuna ndaroka na no geithirio kwaja rucini muno ni athuri mahurire kuma banana na majira ni mayora Kĩmũrĩ muno na ni maguthikagiriria muno na mwena uria ungi I know na ati ni mawe jamba yawe ona ni geithirio muno ni Morris Mwangi waru ingi ekuria Nyeri na rogamereire wabici ya Inooro media service na citizen ciothe na ajira wire Michael Njenga ni turakena ni turakena ni ndo tabarira ya Kĩmũrĩ wegio muno turakwa ni Ndĩritũ Ihũra ni tabarira ya Kĩmũrĩ thiini wa Inooro TV muthenya umuthe Michael turarora ithurano cia wamũrania cia NASA ni mwena wa opposition mungethaniro tondu muthenya wa ira turari na Jubilee ona korwo matina rugamirirwo mwezi mwaka igine okire kumahumbira umuthenya umuthe turi thiini wa NASA na otamutugo nituko twina kinya Professor Ngugi Njoroge muruna wakwa thiini wa gukera mwena uria ungi na ninge tukorwo twina mubunge thiini wa East Africa Legislative Assembly kuri Arusha mheshimiwa Mobi wa Ng'aro na studio twina Thuo Wachege ni mbeu njithi no ndagwaga muno mwena wa Jubilee agwaga mwena wa NASA no ti member wa kiama ona kimwe na maita maingi turameta undecided ni yuthi itari ramenya tondu no gwetherera Thuo Wachege
geithia eroreri akimuri thĩinĩ wa Inoro TV. Murega andu aria meroreire Inoro this morning. Nengenete muno nĩ gwĩtwo gũkũ na I look forward ati tũkorwo na debate njega ya maundu maria tũkwarĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thank you muno. Thank you muno. Koguo tũrĩ wa ODM, tũrĩ wa Wiper, no we registered voter. The registered voter. Ũretha mũtongoria mwega, tondũ nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa wĩkuo ti mwega. Ndingiuga nĩ mũru, no acenjie maundu maria areka ma improve. Wagĩte kũgũĩrĩra mwena wa Jubilee nĩkĩ? Tondũ kuonania korona mũtongoria ngiuma mwena wa NASA. Maundu maria marekĩka kuo rĩ, ta rĩu nĩ tuge kwĩna drought, na andu nĩ marakua. In this day and age, andu matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkua. Kũrĩ andu mangĩkũria na nok na hetwo makĩria ma bilioni 32 turukana nĩ atĩkĩte. Rĩu rĩ, maundu macio nĩmo tũkwarĩrĩrio ũmũthĩ. Ũrĩa Nanoki areka, ũrĩa national government ireka, maundu macio. Twena Muriuki Ndwega. Muriuki Ndwega nĩ mũrũmĩrĩri thĩinĩ wa kĩama kĩa Wiper Democratic Movement. Mau movement. Movement nĩ kuga atĩ no andũ marĩ o barabara-inĩ matarĩ maramenya ũrĩa marenda. Muriuki Ndwega geithia mwĩroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ũgĩtwĩre mũrũgamo waku nĩkĩ gĩgũtũma ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Wiper Democratic Party. Nĩ wega mũno, na niĩ njĩtagwo David Muriuki wa Ndwiga na gwitũ nĩ Embu, na ndĩna gĩkeno mũno tondũ wa gwĩtwo gũkũ kwa Inoro ũmũthĩ. Ningĩ gĩbindi kĩa Kĩmũrĩ twarĩrĩria ũhoro wa ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na kenjuge atĩ niĩ ngoragwo ndĩ member wa Wiper Democratic Movement Kenya. I am a NEC member. Nĩ njikaraga thĩinĩ wa committee ya National Executive Committee. Nĩ ngoretwo ndĩ national youth leader. Nĩ ngoretwo maũndũ-inĩ ma ũtongoria wa youth itũ ya haha Kenya. Na njuge atĩ gĩkeno gĩakwa nĩ tondũ gũkorwo thĩinĩ wa Wiper movement. Movement does not mean atĩ andũ matirĩ maramenya nĩ kũ marathiĩ. No, these are people who are driven by change. Nĩ moĩ maũndũ nĩ marathiĩ na mbere magĩcenjagia. Twĩ na 2002, twĩ na 2007, twĩ na 2013, and right now 2017 is coming. Na nĩ tũĩ maũndũ nĩ marathiĩ na mbere magĩcenjagia. Ona ningĩ nĩ ũĩ our Kenya shilling ndĩkoragwo handũ hamwe ũngĩringithania na dola. Nĩ ithiaga gĩcenjagia. So that is what we call a movement. Hena mũndũ ũkĩkũria atĩrĩrĩ, mũtongoria wa Wiper arĩ rungu rwa wathani wa Nyayo mĩaka 20. Yes. Nĩ atiĩkire egwĩka tondũ anakorwo thĩinĩ wa thirikari agakorwo arĩ vice president na gũtirĩ ũndũ wa bata onekaga ekĩte na mĩaka 30 kĩndũ akoneka nginyanĩrio atĩ nĩ mũhe mbeca nĩguo atũre kĩama kĩa NASA kana ũingĩ ngwatanĩro ya NASA, na ningĩ agatarĩrio ta mũndũ ũkoragwo ahana kĩmbu, ndakoragwo akĩmenya ũrĩa arenda idaho ikara gatagatĩ, na ũndũ ũmwe nĩ 2007 nyanjĩria na kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka niwe mũtongoria wa kĩama gitũ arĩ mbunge in Ukambani, kenjuge harĩa representaga rĩ nĩ handũ almost the size of central Kenya by itself. Hiyo ni mwingi ama Kitui North as at the moment. Na kahinda kau nĩ gwakoretwo na shifters. Andũ aya nĩ ici nĩ maroaga mũno. Mheshimiwa Kalonzo nĩ arehire mũico wa bara icio na ũmũthĩ ũndũ ũngĩigua shifters in mwingi. Nĩ mwingi ifakanĩte na Garissa na Tana River. Koguo haro icio ciothe nĩ ciatigire gũkorwo ho. And just the other day nĩ marehete thĩinĩ wa ngathĩti makiuga atĩ Kalonzo Musyoka has unsung development record. Ndĩrĩ yerwo nĩ mũndũ tondũ Mheshimiwa Kalonzo ũrĩa niĩ ngoragwo ndĩmwĩrĩ no iregaga kwĩrwo tondũ tũtimĩonaga. No rĩrĩ hatirĩ twamĩona tukauga atĩrĩrĩ na nũĩ maũndũ marĩa nĩmo marĩa Kalonzo ekĩte no andũ matiugaga. You know why? Nĩ tondũ Mheshimiwa Kalonzo hatirĩ hĩndĩ akarũgama handũ anjie kwĩhũra gĩthũri. Ũrenda nĩ atĩrĩrĩ. Yes. No ũkeuria atĩrĩrĩ atĩ barabara ĩno ya Thika Road rĩ yakirwo nĩ Bwana Kibaki. No mũndũ umĩte na kũrĩa kũngĩ rĩ ndaratinda akĩrwo. No kauga atĩrĩrĩ by the way ona tũtakũmwĩra maũndũ maingĩ rĩ nona thibitarĩ na nona kũna nona barabara na nona bridge na nĩ ng'ania wekire ũguo no andũ matiugaga. No rĩu rĩ tũkona atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo rĩ
hatiri kindu tungi kakaro tuge ni haria na haria na haria ate leo kiora akurero ni ansa ke no ethire kimuri ke wetherere kegwe atiriri gagukihira kegwe atiriri hatiri hindi just like I've said, but niona no nyende gukaribithia uthie mwingi na ninge it is not easy mundu athuru miaka 5 ongererwo ingi 5 na ingi 5 hatari kindu egwika agituraga na acha agituraga egitunio Kenya itagia kitwarite acha andu nio mathuraga atongoria kuringana na maundu maria mamekire. Ungiona mundu aracokio miaka ingi 5 na ingi 5 ri wenda kuja andu acio ni akigu muno matire mona ukoro menda gukuonaga eda federa acha tunikio gakoro kigikeno no atiriri cheke joke acha Kenya bejokie kiuria wajuria kana hena mbeca hetwo ni getha thukie NASA. On Sunday niturari Kitengela na Mheshimiwa Kalonzo aroigire angikorwo hena mundu kuma NASA tive me acio maroigaga ni ekuma NASA ni eguthikwo na Mheshimiwa Muthama Senator wa Machakos aracoka aroiga atiriri ati Mheshimiwa Kalonzo ti mwana nyoramwitikirie Mheshimiwa Kalonzo ti mwana tondu na nie ni njui uguo Kalonzo agiuga ethiine wa NASA ti muthani yake koima na no tugagwita haha ukauga ate oima mukajita negacokia kiuria kiu thuwachege kuratuika ngwataniro yanyu ya NASA thamu ni tuguthie na mbere tukiroraga ndugamano itiganite ni ati gutire nondu we muoyo uratongoria NASA otiga greed kwenda kweheria uthamaki kuri President Uhuru wa Kenyatta ona omamerie nyama uria monete ikoretwo ikimerio mwena wa Jubilee ogwe tima and I'll tell you why. Hindi ciothe mundu igane arenda wathani ugatuika ni greed haka mwena uria ungi na niguo marutite wira na niguo mahurite campaign yao ti greed no kija kugena murugamo tariu tha ici tunge kuria tiriri witikio wa NASA riu tawe thuo wa Segeri witikio umwe uria unyitithanitie cia maici njugire atiriri maundu maria marenda gucenjia ni better leadership na let me explain better leadership. Nitwitikanĩtie Kenya ni kuri na corruption which needs to be dealt with iria iri ginya county imwe ciothe cia Jubilee na cia NASA. Okay, uguo ucio ni undu wagĩrĩirwo nĩ gũcenjio kuma harĩ igũrũ. Nitwitikanĩtie ni kwagĩrĩirwo nĩ gũcenjio na Uhuru ni araririe ũhoro ũcio mĩcara aithe nyihio kana andũ manyihio nigetha mbeca cicoke kuri development. NASA nĩ ĩtĩkĩtie ũguo. Mena mibango ya kunyihia corruption, ni marenda better development, ni marenda kuhe andu hope. Kiu nikio kimanyitithanĩtie. So gutinda makirwo ni greed gutiri mundu utangenda gwathana kinyo nawe riu kungituika warugama ni greed ri ona uracenya your own democratic space. Koguo ndaguthikiriria ndaigua ta gutari undu mugeni murugamei ikaratia maiko itondo aikoro iga uguma ni turonire president yakeria muthenya wa ira gwetukira Citizen TV na Inoro TV na ugirora ni ati Raila Odinga ari prime minister no kurio ni ati ekire hindi ari prime minister ona riria ameririo ni kiama gia KANU no turie Kalonzo Musyoka ari vice president ari ruguro wathani wa nyao makire ma miaka 20 Musalia Mudavadi ari vice president mieri eri na ne hari na mierio twereka kuona Raila Odinga akiuga ati niwe wari meshiria na muhingia wa uici wa agroleasing ucoke kuri Moses Wetangula niturona maundu maria akuruhanitio na morira ari minister theino wa Thicianja riu ungicoka uge andu acio othe maturanire nike kigeni mangehea Kenya no nani kengurie tondu rarora mwena ucio mwena urio ngiri turare na oira na turamurie ciurio ta icio riu umuthi ni uhoro wa NASA nikio tumwitite muthenya umuthi mundu gwitwo Musalia ri nyamu gwitwo Goldenberg atuika finance minister ri no wameninire na ni moyo wira uria Goldenberg aturutire Kenya ona mukigeragia gucaria maundu mari ekite ri Musalia ti maundu maingi moru ekite kuringana na list yaku
na maundu maingi gukira aria na maundu maingi gukira aria moru gukira aria twaga moru no timega moru gukira aria angi mundu ogwetwo prime minister ri mena Kibaki ri o ithuothe ni twitikitie hindi ya Kibaki development ire yari kuo ni nene muno how come tuticokagiria Raila ngatho tondu akirio timu-ini iyo hindi ciothe no kumuhura na akihuragwo na kuga ni endaga mugeka mutune na kioro wira uri ungi akirutire tiga uhoro wa mugeka mutune na kioro toko nicio ciake bukenagia so edu kiheagwo kiria urakienda so wira ni murute ni andu acio. It is just a question of kurora miena yothe ugatuika fair. Ona Jubilee ona korwo ni turamahura ri kwi maundu mega mekite. We must have a balance. Hindi ciothe tokugaga kindu giothe ni kiuru. Ndacokia kiuria giaku ni murenda githurano mweri wa 8 no twarita macira kwa jaji Odunga macira makiria ma 23 makuregana na procurement laws cia Kenya na ikunid ku revise. That is a fact. And that is the problem. Nikio thina witu wa corruption wa we munene uguo gikombe giki for argument sake akorwo na kumatiki ma ciringi 200 how come thirikari yagura kima 500 using the same procurement law? The procurement law needs to be revised. No riuri maundu maria mothe abunge mararia ri ni ma siasa na maundu ma election. Maundu macio ni mo magiririo ni kurorwo macenjio na ithuothe ni twitikanĩtie the procurement law needs to be addressed. Kuna andu maroiga ati mugaga ni mukagĩa na tyranny of numbers no mwaihũragia iharo no mutionire kura uguo nikio mwena guoya wa guthie githurano mweri wa 8 mukienda caretaker government ogwo kwenda tutocio ogwo tima tariu ri uratuikite ati Raila aracoka na ihenya tondu andu ndugo gukorwo kwina split gutire split yekuo ici ni siasa na andu amagatheti uyu mwe wao kugati yedeka gatheti kugati kuna split no leke tucoke ho bwana Ndhu tondu ariri turore ithu ni twenda haha kimuri ni twenda gukorwo tukiarĩrĩria maundu mena mathabu na undu mwe wa mbere ni atiriri hena polls cieketwo ni kambuni igire. Kambuni ya mbere ni Infotrack, kambuni yo ĩngĩ ni Ipsos Synovate. Na ekonania atiriri ati ha ni rauga ati poll ya conduct yo ya ithubire andu 1,500 na ya uthuthuria wekirwo ma county 42 na ekonania atiriri na wekirwo between February mweri 24 na March mweri 3 na ekonania atiriri ati 68.3% ya a Kenya mekwenda mundu gwitwo Raila akorwo niwe flag bearer wa kindu gigwitwo NASA compared to na aria angi atatu NASA principles. Kalonzo aina 13.1 andu makiuga niwe magienda 12.3 ri yenda Musalia Mudavadi 2.2 ikaugana Moses Wetangula atuike NASA presidential candidate. Tuasoka tugoka acio ni Infotrack tugoka he Ipsos Synovate. Ipsos Synovate re nao magithie magika uthuthuria otocio na malikia mondi ati the opposition is trusted ni andu 52%. Nio maugaga ati opposition ni raruta wira uria wagiriire. No makauga atiriri ati mathie moria nduri andu maugire atiriri 51% ikiuga ikwenda mundu gwitwo Raila. Haya tugacoka tugoka haya mundu gwitwo Kalonzo na 42%, Mudavadi na 41% na Wetangula na 34%. Na ni uratwira ati gutire na jatukano iguka thiini wa NASA. No tukirora ri Kalonzo ni akoretwo akiuga na ni ukorwo gituhe uhoro ucio oro riu utwire ati Kalonzo ni akoretwo akiuga atiriri atiri we ni aheanite kahinda kwa ihinda inene muno miaka mingi ni ugite ngania tosha ni hothete kuigana akauga riu ni hinda riakwa na ni mundu akiuga na ni tosha we ndurona jatukano ino igiuka na ni jatukano ikarurumia bururi uyu ururume no keguri kaundu
na nĩngũtĩkania nawe ũguo roiga kũringana na ũrĩa polls ihana nĩgetha mũndũ wothe acinde gĩthurano rĩu ũguo maũndũ mahana rĩ you need to have two main blocks ĩkorwo kire Jubilee na koroka NASA ĩrĩa tũtarĩ tũramenya kana nĩ njũku kana ti njũku nĩ registered kuona nĩ registered NASA nĩ registered NASA nĩ no Asha, it is not registered as a political party ni coalition or it is different from what we had in 2002 yes. Jubilee na NASA utiganu nĩkĩ nĩ tondũ Jubilee nĩ kĩama kĩmwe no NASA nĩ muungano wa ciama ithatũ inya kogo neta NAC asa titanak because in NAC yes it's more like 2002 it is not like NAC tondũ rĩ Kibaki a presented nomination ciake eta NAC flag bearer no rĩu gũkũ rĩ angĩkorwo ni Kalonzo aga present under Wiper wako ni Raila under ODM but NASA is the umbrella inyuĩ mũcoke mũthurane rĩu mũmenye nũ yes na kũrĩ kaũndũ tuona atĩ ona inyuĩ tita mũranyitana Kenya Bejokie tũrarũnga thuo Kenya Bejokie kĩũria kĩ haha thuo oigire wega we ti member wa kĩama any party which is in NASA oigire we ti member wa kĩama ti wa Jubilee ti wa NASA no nĩ Mũkenya ũrĩa ũracaria ũtongoria mwega thĩinĩ wake no agwagĩrĩra mwena wa NASA yes nĩ kũgũa mwena ũcio no ti wakuo no hena some few things he may not be able to know they understand Paul Sishire onawe Michael Ogerora rĩ Raila ena by Infotrack 63 point something percent 68.3 yes 68 by Ipsos ni 50 something 51 51 Infotrack inaonyesha Kalonzo ena shigana 30 no Ipsos iko ni ena ki ena 40 something 42 how really ho data to your trading Infotrack kana Ipsos all the maidhini wa Kenya I call maidhini wa Kenya why the variance and such a huge variance why all that variance kogo maundu maya of course on a Trump then wa US polls yoranagia thutha muno wa Clinton but at the end of it all Trump no yawacidire kogo riu Infotrack na ndũretekania na maumĩrĩra maya nyamũ ici ciena kasoro nĩ kũria doria atiriri ciothe cioetwo kuma Kenya na from 42 counties how much na twina 47 counties kayothe marabite kwirana atiriri twambe tuthie in 42 counties is it in the same counties is it different counties mundu gwitwo andu megwitwo Ipsos mathire rural areas across 41 counties target population yao ya uthuthuria uyu yari a Kenya aria makinyitie miaka 18 na kiuria kiari no kwendeka yes but what I'm saying Mike is there's you and I know when there is such a variance there is something wrong no variance ya ndio mkate niona plus minus 5 plus minus 0 point something yes. no ule umetemwa ni 42 na rege ni 29 inaonyesha mheshimiwa Kalonzo na 13 au hena kasoro ageni itu acio ngeni makinya na nimegũkorwo magĩũka haha na gĩtwarĩrĩrie nderetie no kĩhinyio makĩria no maũndũ maya nĩ mũtũrenda twarĩrĩrie atĩrĩrĩ na nĩguo kũrerwo atĩrĩrĩ atĩ NASA ĩrĩa tũtoĩ kana nĩ kĩama kana ndaiguire ndikanya kana nĩ NGO arĩa tũbaramĩragia makamĩta Gubato yatuka nĩ Gubato no NASA rĩ nĩguo kũrerwo atĩrĩrĩ nĩma ukikirora ukiona 68.3 neno ĩngĩ 41% no ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ ona kwĩna variance ĩyo kana kwĩna ũtiganu ũcio rĩ nĩ atĩ aingĩ mũingĩ wa andũ ũrauga ti Kalonzo ti Musalia nĩ Raila mũndũ gwĩtwo Raila no aya angĩ na ndi marecokia na hihi nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũtuĩke atĩ nginya thaa ici matirĩ marauga no ũgũkua bendera yao kana magĩtwĩre atĩrĩrĩ nĩrĩ mũkona mũkua bendera legally
by 15th of April no mwaka makoro kogo muri 15 mende kana matiende no mwaka moige waga kuga by muthenya ucio ukemenya Uhuru ni agetuika the next president tondu ici ingĩ itikĩrĩ na leader aca ndukoige Uhuru tondu arĩrĩ hena others no president agekorwo ndugĩte by the 15th of April you not be a candidate ugathe gukimini gukiri presidential candidate yes no ndukoige Uhuru ni president tondu aria angĩ nĩ makiugĩte rĩu na arũgarĩ 15th of April nĩyo deadline oguo no mwaka makorwo moigĩte by 15th of April morio nderitũrĩ na morio kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo matarĩ marakiuga no gũkua bendera yao rĩ marauga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ ciĩgwatio na gũkĩrwo ĩtekura ĩgwatagia rũhuho ona andũ maroiga atĩrĩrĩ atĩ Kalonzo rĩ rĩu mũtongoria wa kĩama gĩa kũrĩ ũngĩrora harĩ andũ atatũ urore Raila Odinga urore Musalia na Kalonzo Musyoka Kalonzo niwe wena kura iria nini ate kũngĩtuĩka nĩ gũgũtengemanio ngumo ya mũndũ na mũhothi ũrĩa ararehe mena-inĩ Kalonzo hihi namba 3 rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ tondũ anarũgama thutha wa Raila rĩ rĩu oiguĩrwo tha na hihi kura iria nyingĩ ti ciake ndenda gũkũria atĩrĩrĩ Musalia Mudavadi nĩ arũgamire gĩtĩ kĩa president onire kura cigana 500 na Kalonzo nĩ arũgama president onire kura cigana 800 rĩu rĩ ũkiuga Kalonzo nĩwe wĩna kura iria nini rĩ kũrĩ andũ acio othe rĩ wamaanisha atĩ ndarora ũhoro wa rũrĩrĩ aca Baruya rĩ nĩ 14% ya demographic ndirarega nĩ 14% but the western mimi tondu tungirora CIA fact book ya 2015 Baruya ni 14% Ikaba na 11%. But who said that Kalonzo atapigwa kura na Ikaba peke yake? Heka undu kagwetirwo ni thuo wake oiga no nginya ukorwo wina tutho wako taru president nio yage ukiraga kona kindo milioni 4 kuma Central Province leo ri Kalonzo wage ukiro goro cini ri Ikaba reka muhe kura cigana milioni 2 million Raila ciake ndikĩũĩ statistics no tũkĩrore the reason why tũĩ cia Kalonzo rĩ milioni ciake 2 ciaragĩragio o mũthenya ndiũĩ nĩkĩ icio milioni 2 icio rĩu nĩcio twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩ igũkiuma kũ no tũtanakinya hau rĩ ke twambe tũrore mbara iria ci kũndũ gũkũ gwĩtĩtwo NASA atĩ NASA nginya harĩa tũkinyĩte harĩa tũrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ wa mbere matiũĩ nũ gakua bendera yao wa kerĩ kwĩna mbara o thĩinĩ wao atĩ nomination citigakorwo ciĩ free and fair nĩkĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ kwĩna getagwo kamwene kwĩna kamwene tarau Nairobi atĩ nĩ Kidero Nairobi nĩ moĩ mwena candidate Nairobi yes ureko Evans Kidero na Mweke Evans Kidero wa ODM na Jonathan Mweke wa Wiper okay those are our no Amani candidates do Amani todo ni kuna ni Wiper na ODM rĩu rĩ gĩtĩ kĩa governor hena governor na hena deputy urenda Amani igirire ku hapo ndono kuria turori aca no kono mũrakenda nginya ũkirehe mũndũ agĩtuĩke harĩ siasa cia Nairobi mutigiete nomination process ndĩrathira horerai no toreri Jubilee matirĩ marahota kurehe candidate umwe wa Nairobi county ithuĩ twĩta nasari we already have a candidate and the running mate the senator is coming the women rep is coming and the rest of the others koguo mabe muhorere kia president rĩ mweterere ona kio by 15th twakorwo tumwĩrĩte no in fact before the end of this month twakorwo tumwĩrĩte no akorwo flag there Kalonzo yakorwo tiwe tokero wa Wiper yangĩkorwo niwe ndakuria gikorwo tiwe nĩ mũgaikara Kalonzo arogire wega nĩ ira kana nĩ iyo utiri kũndũ arathi hati hadora ona hurwo he is ready to support he has even supported no ana matida magĩcokera kogo venda kuganda rite heto arĩa njikarĩte ndĩrona mũmbi na nĩ arainaina mũno akĩenda gũka haha
Esangire ndereti ino uria tugwika nituguikeria hanini ndagika imwe tugicoka nitugukorwo na ageni acio angi aitu eri aria marikia gukinya ni maundu megie jamu Nairobi ino no ni makinya nitugukorwo tukiaraniria nao ndugathie hanene. To find out if you have a 4G SIM, dial *544# and select Safaricom 4G bundles and SIM check. You'll be notified if your SIM card is 4G capable. Do things faster. Do things Safaricom 4G. Thini wiko birere tafarira ya dagitari tukoragwo tukuhariririe maundu matiganite kuma urio kwigitira kuma kurigireria ona kuma ginya mirire miega na kuma ginya mikarire miega. Glaucoma ni pressure ya ritho ikambata gukira haria yagireire. Mwire ni fatara gukorwo wina irio nigetha irio icio ri cithondeke mwiri witu na niga tuhote functions cia mwiri hote guthii na mbere. Makirie mugo githomo kirio kuhota gwika agikorwo hini hakoretwo no ndu uhitanite na njiroro yothe. Korwo andu no meherere ngu maruge na gas miaka iri guka ngwiciria wekinya 2030 nigetha utige kugea na indoor pollution. Haha tuthomaga maundu mothe kuma ugima mwega wa mwiri ona ginya kuma hihi motaro more tukihota guthii na mbere na gucenjia miturire itu makirie mugo ginya maundu mara tukihota guthondeka ro muthenya nigetha tugaikara na njira njega. Hari matunda bataire ukorwo ukihudira mbere na thutha wa kuria. Mwirorere tafarira ya dagitari mwambiririo ginya gatano thinacara cia hwaini na macokero maku matafarira ya mbere o kiumia thaa 8 cia mĩaraho. Niguo mwaka wa githurano kinene ni mwaka uria atongoria ama mekwiyumiria ni undu wa andu ao. Wi mutongoria wa ma Royal Media Services nikoranite ati thirikari-ini cia matura MCA na mubunge nio atwarithia anene a uthii wa na mbere. Ceceni cia radio cia Royal Media ni irakuhe mweke wa kwaria na aikia akura gicigo-ini giaku imwe kwa imwe umataririe kiria kingituma maguthure. Angikorwo niwe kana urahuranira giturwo kia MCA, MP, Women Rep, Senator kana Governor, tuma SMS wajiririe na ritwa ria ceceni iria ungenda ndumiriri yaku imemerekio ucoke wandike ritwa riaku, namba yaku ya thimu, namba ya kibandi, udumwe na ya kandi yaku ya kura, county, constituency na ward yaku kuri namba 22884 kana 0708805445 tuguteithie gukinyira aikia akura gicigo-ini giaku na njira huthu. Maririe na rũthiomi rwao ukorwo uri ikinya rimwe mbere. Kwa muziki wa kuburudisha, vipindi vya kuelimisha na kuhimiza, kuna stesheni moja tu inayokuletea haya yote kwa lugha ya Kikamba. Musi FM. Musi FM Lomne wa Mukamba. Musi FM makine. Nitavalira ya kimuri sesenine ya Inoro TV na haha niho turutaga muigwa na mahira tukarora na tukamurika maria meku na karora gaturuta ngire na thakame Mauta mahira na no kinya hau me thakame niguo hakihone niguo hahone tukimurika thakame ni acera tukimurika maria maraire na maria meku nderituri ndo gikaribisi ageni hau mbere tuma na thuo wacege aroiga ndari thiini wa thirikari no na ndari thiini wa kiama kia NASA no aigua gataragwirira mwena ucio no aretha twina Muriuki Ndwega no wa Wiper Democratic Movement na mutongoria wake ni Kalonzo Musyoka. Absolutely. Na muruna wako Professor Ngoge Njoroge, karibu sana thiini wa Kimuri. Asante. No geithie eroreri Inoro TV. Nidamugeithia thikiriria na eroreri njukire na ciugo cia radio. Nidamugeithia eroreri pole sana waihore ndacira rukadini ni njira nyumira mucii thaa 11:30 ndoka mathaa 4
harĩa athiaga na ndagĩka 20 ndũkagĩa na thĩna thengio kaba gũcererwo no kinye twĩna mũmbunge thĩinĩ wa East Africa Legislative Assembly kũrĩa Arusha Mheshimiwa Mombi Ngaru na anjĩraga mũtongoria wake nĩ Raila Odinga geithia eroreri a Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Thank you muno Ndĩritũ Ihũra na my brother ũyũ ũngĩ ũkugaga atĩ arona ngĩambũrũka etagwo Michael Njenga nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ kwa Inooro TV. Sorry nĩ gũcererwo nyumire gwakwa thaa ĩmwe da hĩngĩco nĩ jamu mathaa merĩ no nĩ thengio nĩ gũtũkirĩrĩria na kũreka tũjoini program yaku ũguo waiga nĩ ũhoro wa ma. Ndĩ mũmbunge wa East Africa Community tũraimire plenary Kigali twĩ gũkũ na mũtongoria wakwa wa kĩama nĩ ũhoro wa ma niĩ ndiĩtigagĩra ndĩ wa ODM na mũtongoria wakwa wa kĩama ni Raila Amolo Odinga koguo ndũrĩ kĩndũ gĩtĩtie ũguo rĩu tondũ ngari ĩtarĩ namba rĩ nĩ amũici absolutely ona kũratũ makwĩraga ũngĩrĩ na ũteithio makĩria korwo rĩ Jubilee ndiwonaga nĩ ũndũ kĩama rĩ ĩhana kanitha gũtirĩ mũndũ ndĩracemania nake njengaga ũkanjũria ũrĩ wa Anglikani kana ũrĩ wa PCA kana ũrĩ wa Gathoreki aitheramu rĩ tũmamenyaga nĩ ũndũ wa ngũbia kana ũrĩa kanjũ gũtirĩ mũndũ njemanagia nake akanjũria mona tondũ ũrĩ Mũgĩkũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa Jubilee rĩu acio nĩ andũ arĩa tukĩrĩre no nĩ kũrĩkĩa na nĩ ũrona ta gũgũkĩa narua nĩ gũgũkĩa nĩ ũndũ rĩrĩ na nĩ gũkĩte reke njuge nĩ gũkĩte nĩ ũndũ rĩrĩ tene rĩ ihinda rĩtarĩ kũraihu mũno rĩ mwena ũrĩa wa Central Province kũrĩa tũkoragwo rĩ gũkorwo ũrĩ wa kĩama kĩngĩ rĩ ona mũndũ hakuhĩ age kũingĩra thoko nĩ kũrumwo no ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrumaga ũrĩa ũngĩ na nĩ moĩ ndicenjetie kĩama na ngoragwo na thayũ gũtirĩ mũndũ ũnjũragia no mbunge ya East Africa ũteithagia thirikari atĩrĩrĩ mbunge ya community rĩ kũu mũndũ athiĩ rĩ ona to ithuĩ ona mabũrũri marĩa mangĩ mũndũ arutagĩra bũrũri wake wĩra koguo kũu nĩ kwega naniĩ tondũ mũndirikanagia ndĩ wa ODM ndakĩra mũhaka ndoka na gũkũ no kũu wĩra ona ndiĩtigagĩra ona kũhũra thimũ office of the president njũrie ũhoro ũyũ nĩ ũroka mbunge mũkwenda twĩke atĩa. Professor nĩ wakĩona Kĩmũrĩ na twakorwo twambĩrĩria kũria mũthuri ti Ndwiga na mũthuri ti Thuo Wachege atĩ kũroneka NASA ta ĩtarĩ ramenya nũ ũgakorwo mũhotani kana ũrĩa ũgakorwo akĩrirũkia bendera nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa siasa mĩaka mĩingĩ ũkĩmarora rĩ kwĩna ũndũ hihi makũrehe ũgarũrũku kana tu no nyama marenda gũtunya thirikari ona omameri mena mũrũgamo ũkĩmarora ta mũndũ wanakorwo thĩinĩ wa siasa gwĩciria harĩ wa ũmwe wao kana erĩ makoretwo makĩhenia all along tondũ gũikarania na Raila mũtũre mũthiaga nake mĩcemanio-inĩ mwaragĩria mũingĩ hamwe mũinaga hamwe as though on equal terms na nakũu ngoro yaku ĩkwĩrage ndagĩka ya mũthia yakinya mũndũ ũyũ ngamwĩkora ũguo ta karatathi agwe ehere ũhana mũndũ ũrĩa werire Moi ikarĩra gĩtĩ ecirĩtie mũndũ ũrĩa ngenda gĩkĩ gĩtĩ ngamwĩkora ũguo ehere agĩcoka gũthiĩ kũmũhutia ihinda rĩakinya agĩkora nĩ Simba Lion eti gũkwanyu nĩkarambũkĩragwo mbĩtagwo kĩbĩci nũlotambĩci nũlaumbĩci nĩ Simba Lion agĩkora ĩno nĩ Simba ndĩngĩhutĩka gwĩciria harĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa NASA wĩhenetie atĩ nĩ akagaĩrwo atĩ nĩ ageka Raila ũguo ere Raila nĩ mũndũ very strong Raila okĩte arũmĩrĩire kũmũhare gĩtwe
kia opposition politics mundu cio no ho mundu cio na rugama mundu cio na twika what a whole line of things mundu cio na experience daya muno all over the years ni akoretwo kiamas adu all round the country gucoka gwiciria ni ukamuhuha uguo agwe kana agutigire kana ni gugakinya handu anyitwo ni roho mtakatifu agutigire kwire professor yaku ni mwathani aranjarigirie aranjira ndige yaku jitekerie utanoka hari wereke tuthie kuri mumbi mweshimiwa ati ungirora figures damu maikoni wega wire ndenda gucokeria prof nikugia mweka wa kumucokeria Infotrack nwakoro wera muthikeria ati Raila Odinga Kenyans aria mangienda akorwo ari flag bearer ni 68.3%. Ipsos Synovate ni 51%. Ni riu kiuria nikio tungenda guikiria mombi wa ngaru atiriri mutongoria wa kiama giaku ungihinga maitho gwiciria horo wa mungethaniro kiugone Raila Odinga ni wakwa twari symbol ya alternative government. Yes. Dokiure professor twenda ukuri hane atiriri gatagati-ini ka andu aya Kalonzo Musyoka woyo musaria wa muthuri uria na Wetangula ati maturaga marotaga nie ngorotwo ni Raila Odinga toria orotanire 2002 makiheni meciria maku thina wa kiama murugameire ha reke njokie na kuga atiriri ona korwo ndari na 68 icio ri nie ndingicenjia uria njitikitie no ni gwenda gwitikania nawe na uria professor oigati kungirorwo rekondi ri ona tige yo ya na kuu kuraihu muno tondu yo ni uikaine ni andu othe ihinda riri ria miaka ino irathie kuhinga 5 ri mundu uria uigite thirikari on its toes corruption inclusivity everything ni Raila Odinga kou ni kuonania ona rĩnja ni alternative government tondu wira wa opposition ni kuiga thirikari on its toes ti makoigate aria angi magakikira makoigate riri tondu Raila ndari kuo riri reke tutige kuga nginya oke nona mamwetagirira niki agetwo baba no ona mamwita uria mari mwita ri ni kuonania mundu ucio ri ndari na guoya ate agweta uria aragweta hari mundu riuma na thutha mumakia muria atiriri cokera uguo waiga ni ndoka ugira haha ni ndoka riu wele ndamakaga tondu uria oigaga ndakoragwo oereire na kuu ni undu akoragwo etikitie na maundu maria mothe agwetete gutiri umwe njui utari uroimira uguo ugathoma tabura kibundi ucio ni undu umwe wa keri na kiria gitumaga gitekanie na uhoro wa gukorwo mundu ucio ngimuhoera tondu kura yakwa no imwe ati ni akoya bururi uyu autware to the next level miaka ria akoretwo hori na nuri negereire maundu maritu muno ri umwe waguo ni toguo professor kugwetaga mundu akohwo mundu akaditeirwo mundu ageka maundu maria mangi agoka ena hinya mweru akaroira maundu maria iguothe toy aroide ati ona aria meho muthi mara enjoy kiria we ahuranire ari mbere ndagikoragwe wiki no akoragwa ari mbere ko maroka kuria matunda maria o ithuothe nginya we ithuothe tuikarite njiriga kuria make no reke ngwire kiria gitumite ukorwo ona we uri haha ni turari uguo turari riria hingo gukoretwo nginya nyumba cio mohoro ikihatirerio muno ne watho urathondekwo mundu ucio ni ukoragwo ari wa mbere kuga heya do space reke andu mahe ohoro mamenye uria bururi urathie na mbere kiu ni gagukwira ona we freedom ri twinayo muthiri turarira tondu hari mundu umwe ithuothe ni tuine wega no gutiri mundu koretwo na courage enough ya kurugama haria mbere ya kuga
nitwaregera ho o nugo guguthi kia muico tondora juria niki mundu uyu na nioi nditwa igura ana ngunya Jega ana nginya na kirato akihituka urionge gutire we nitwoyaine na akacoka akagea na ngoro ya kuohera akagea na ngoro ya kwenda o bururi uhoro ucio ni umakagia muno na mwene ndamuririe tuikarite uguo tuikarite nawe ngumuria atiriri ndugu yangu tondu anjetaga nditwa ria na kuu kwao ungitheo giti giki na mapawa iria ciothe ikoragwo na giti giki ri ungika atia na andu amwe ta ngikigweta maritwa maiganona ungika atia nao ando riria kinjita ritwa riu anjitaga nyukuyu let me tell you, don't allow yourself to be a slave of anger. Ndugatuike consume. Ndugatuike ngombo ya marakara. Ya marakara. Tondu ungituika ngombo ya marakara, ndugakinyukia ikinya rimwe. Uria wakurakaririe ni ohire merigo na akiriganirwo. Na kiumira. Riu undu ucio ni uhotaga muno. Tondu ona kuria uguo tuikarite oku nasaini ni ukuigwa riria uragwetagwo ukaigwa umwe wa wangineo mundu riritwa ria nyumba ya mumbi mangikorwo me handu haceke muno no ucio ni imagira akahana ta igwithi andu ati we need everybody koguo hau ni honguregera mweri 14 ni urona niwe ugakorwo mucunje wa bendera ndia kumekuwa tondu riri maundu macio ndagweta ri onacia ngine no nderituri na njugia atiriri nako kanyoni kaja karauga atiriri ati aria marenda gukua bendera no ri ni Musalia na Kalonzo ati riu nake mundu gwitwo Baba ri nake akima support kau ni kanyoni kaja na mau nimo maundu maria marerorerwo utana kinya mweri 15 na nikio kuratuika atiriri ati njatukano iria eguka kundu guku gugwitwo NASA ni njatukano ikuiguo ngongo ciganona kende muteithie ona ni ndenda kumucaka kende muteithie before ani candidate wa kutagatigirwo no ndenda ku na nwakiiguo ria twero ati andu aria mena Raila thutha wake ni iguoya wa mbere ni tondu mamba kumweterera tugithikiriria kejuya rutesa wira mamwetagirira oke arie atiriri Mike hatire nyumba itari mutongoria wayo gwakue ni we newe fafa angikorwo hena handu mundu arihaga rent na landlord ni okari ni hinya muno igwe ciana ikiugaga kiega ki maba kuria fafa thimu fafa ko iga moja terere njuke kana mwike ona nona we in NASA our leader is Raila Odinga noguo ni tui na ni tumutiite koguo hindiria okaga arita our leader of course in other terms ni metagwo the core principles but he is the ultimate leader if he was the president today ithuo theri tugee thutha wake aita mutongoria koguo ti principles ni core principles no we no mutongoria witu na hindiria atari ho niwe ultimate na hindiria atari ho the running mate uria wari Kalonzo Musyoka no we weho ni wokoragwo ari ho na hindiria atari ho the other corporate yani ni ari na hierarchy na mheshimiwa Mumbi Ngarwa ni kumwira andu aya ni matianite na ni mendanite na prof uguo igatianga Raila Odinga ngamundu amuikie hau ti uguo othe ni moyo na nikionaga sometimes even hindiria twalonchaga nasari there was no protocol atiaga okay afuate asha todo they presume that all the nimeiganeine na atie mundu utangihota gutongoria bururi na njoke njuge atiriri utambite ko before you cut me short in 2002 Raila Odinga ari hau Wetangula ari hau ana professor na Kalonzo Musyoka and all that but Raila akiuga Kibaki tosha tuyamwe there was no split everybody was comfortable na ithuo then to gwetikanira ati miaka yo ya mbere 5 Kibaki narutire wira wega muno tondu ari na support ya Raila Odinga
hari na support ya Kalonzo Musyoka na acio angĩ marĩ oho koguo kenjugia atĩrĩrĩ ona thaa ici either ikue Raila Odinga ikue Kalonzo Musyoka ikue Wetangula ama Mudavadi with the support of others nimeko deliver to this nation. No, when you run at Raila ekuga Kalonzo tosha kana Musalia tosha, but he has said it before. Kugo we drona agutora oigaga tosha acia angĩ matingĩmwĩra tosha. Rĩu maiko hena kaundu karoka tũrĩ he Ndwiga na nĩ njũĩ na professor na Mũthuri ti Thuo atĩ mũtongoria waku na Musalia nĩ kwĩhenia mehenagia makĩĩta core principles nĩ kiugo tu gĩa kũmacanjwo igo atĩ maigue maiganaine o mahinda magĩthiaga kengũcokerie ona kwanyu rĩ Jubilee rĩ gwatuĩkire watho no mũhaka tigwitũ andũ othe makĩaria makiuga your excellency na magacoka deputy president nĩguo mamacanjike igo ya mũndũ kũrĩa guothe kũrĩ na vice president ona wathi America gũtirĩ mũndũ ũragwetaga Obama na vice president wake ũmũthĩ nyonaga Trump ona ndũrĩ ndariganĩirwo nĩ rĩtwa rĩa vice president ũrĩa wĩho etagwo Mike Pence nĩ mwariganĩirwo ona wathiĩ Tanzania nĩ gũtarĩ gũtirĩ nĩ kũrĩ vice president na mũtumia na gũtirĩ mũndũ ũririkanaga koguo kwanjia ũhoro wa kũmacanji igo rĩ ĩramacanjwo mĩena yothe no ithuĩ twakinya hau rĩ tondũ nĩ tũgũkĩoya rĩ nĩ tũtikaruta wĩra ũcio nĩ tuonete hathara ya gũkua igo cia andũ mũgacihumba ta nguo ngwendaga gũgũteithia Thuo okay nĩ harĩa uma o ũrĩa ũtarĩ ũramenya kũrĩa ũrĩ noho nase no kengwĩre ndĩ mũmbi akoragwo Raila damu ũngi mũtemo ũguo aira thakame yandĩkĩtwo Raila ona aya angĩ marĩ ona chance no nĩ megũkĩbanga matwĩre nĩ ũrĩkũ gũtũtongoria no he handũ hamwe twĩtĩkanĩtie nake baba angĩkiuga tosha rĩ no sawa akorwo no werĩ no sawa no definitely no mũke mũkiugaga tosha baba no definitely no ndĩmwĩre ũũ andũ aya nĩ mekũnyitana na nĩ mekũiguithania Joke na niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ in 2013 Kalonzo Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Wetangula nĩ moigire Raila tosha tiguo na in 2002 toguo Raila himself he said Kibaki tosha hatirĩ mũndũ ũtangiuga tosha ũrĩ ũngĩ harĩ ũguo so they are ready whoever it will be nĩ aga support one acio angĩ. Professor nĩ ũrona andũ atamakanyitana tondũ ũngĩigua already mũbingaru oiga nĩ Raila nĩ baba atĩ mweri 14 Mũthuri ti Ndwiga mũtige kwĩhenia atĩ nĩ akarĩrio nĩ roho ũngĩ atĩ oiga Kalonzo nĩ Raila Odinga Raila ikare namba igĩrĩ na ngũrĩhe na ũguo oiga atĩ mamwĩrire tosha tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩekire 2013 nĩ atĩ ũngĩ mangĩaugire tiga ũguo moigire. Professor kwĩna ũndũ mũgeni haha kana hitu gweterera njatũkano ũndũ ũmwe ndaigua mũthuri ũcio igari etagwo Ndwiga Mũriũki Ndwiga Ndwiga igari nĩ waunyitwo nawe nĩ atĩ hena principle na principle hena core principle na principle hena the beginning principle and the ultimate ati hena the and the etuguo hena ngũrani nene mũno gatagatĩ ga core principle no yũngĩ na ndagĩrĩirwo gwĩtwo principle ni ultimate principle mũthuri ũyũ nĩ rĩtwa ramũcereria rĩkaga ndagĩrĩirwo kũheo rĩtwa rĩngĩ he is the ultimate na thiĩ kũringana na experience yakwa na maũndũ marĩa nyonete ekĩte thĩinĩ wa ciaca cia Kenya no ũrĩa ndonire ithe arega kũmwentrust na utongoria wa kĩama gĩake akĩnengera Wamalwa no ũrĩa ndonire Raila a break at once with Moi rĩrĩa arathimire Uhuru akĩrega kũmũrathimĩra gĩtĩ na maũndũ na decisions abrupt na irrevocable ndanona akĩmake njũĩ atĩ nĩ hinya mũno acoke na thutha ndiũ kĩrĩa kĩngĩũka gĩtũme anyihe atukĩrĩu nĩ ũka level mena core principles
effort ire ho nene na mukirere ucio wiho tondu hena kamukirere keho all of a sudden ona kamuinire kare karari ho yatie na mwaki kare karari gatene Ito guthi na gotoko na kiuni kiuni liagire ku tongi na ngoga na gotoko muthiire na murugamire mwihandire ukona mundu ucio in his mind he has a perception of himself is the ultimate product of history of this country to be offered to the people of Kenya as the alternative leader. Na oyati thirikari ino itagire ho nini igire ho ona rire maathanaga na Kibaki that tension was there struggle yo yari yo ho agiceria kuhitukana ijimo na magituro uguo ndone ekiri undu mwega na mugi ni akinyaga handu akona public opinion niraregana na appetite yake yonene agacoka thi nioe guthoma mahinda ni mugi muno no dirona my friend tweka gugituika ati tiwe kurugama mundu no akeje gitira ahore magikia acoke ahande ahora hianyo aremere na acoke joko irio ciakinya kugethwo hoime mundu oke na kuyondo amuhurire thurutia oya kubuliro ikombe rĩaku no ke ngũrie kĩũria it is very difficult marakĩrĩmĩra hamwe so you think reke ndĩmũcokerie nĩ atarĩria wega mũno na ndaigua akiuga ndoĩ kũgwa o ũrĩa amũdescribe twĩ thĩna wa kũgĩa na selective memory. Absolutely. Na selective memory ĩyo nĩ tũthumbũraga maita maingĩ 2012 Raila arĩ presidential candidate na nĩguo tũthondeke rainbow rĩ nayo yarĩ ona core principles anana arĩa masainire MOU ĩrĩa ĩtagwo ũhoro wayo mũndũ ũkenda original copy nĩ ndĩ nayo oke ndĩmuonie arĩa MOU ĩrĩa the original na ndĩaragĩrĩrio mũno ndana mĩona nĩnguonetie arĩ presidential candidate na todo script ya rĩu ĩhana ya hingo ĩyo neno script ya kuga matingĩiguana tiito actually tiito nĩ ya Jubilee na nĩ nĩyambĩrĩirie tene mũno na nĩ maramĩtindĩka reke tũcotere hau mũndũ ũgwĩtwo nĩ marerorera nawe ndĩnditũ ndakwĩra atĩrĩrĩ riu ihenya rĩrĩa rĩothe mwĩnarĩo nĩ rĩa kuona nũ mũkuoya nĩguo break ndakwĩra haha itarĩ na guoya atĩ othe gũtirĩ tũtatumĩire guoya ũhiki ũrĩa mũkwenda kuoya mũke muoe no guo tũkamũharũki tũmũnengere no NASA ĩgũtũra ĩgũikara ĩrĩ intact tondu ũrĩa mũgakua agoke wiki ũrĩa mũhiki athiage wiki ũguo nĩ tũmakwa twake uratuka kwĩna ũmwe mũkue atĩ kwĩna mũtongoria wao atĩ nĩ araheo mbeca nĩ mũhandĩra ithĩgĩ na rĩna goro ndĩragwetwo nginya rĩmwe bilioni ithatũ ũkwĩra atĩrĩrĩ ĩngĩkwĩra nginya tigĩra twatumire nguo cia ũhiki ciao tene na wenda kwĩririo ũguo 2015 mumbore rĩu mumbore tondu twarĩ tigaragia nĩ kwanjia kĩmũrĩ haha no ayangĩ ole nĩ atũmire oiga othe ndakwĩririo ũguo 2015 tũgĩtuna nguo cianyu cia ũhiki ciothe na twetereire ũrĩa mũkũgweta nĩ ũrĩa kana nĩ ithĩgĩ kana nĩ kũracia nguo no kũmũharũkia tũkamũharũkia na tũmumagarie oke tũmũnengere hatirĩ haro no ũhoro ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũnyita nĩ atĩ agoke wiki ũrĩa mũhiki athiaga na tũmahũa twake andũ ake arĩa magoka nake no arũgamĩrĩri andũ ao icio kura ndĩraigua mũkĩgweta ndĩ harĩa milioni 2 anga ĩmwe na cigana icio gũtirĩ kũndũ ira
irathiĩ na tondũ arĩa me NASA nĩ moĩ ũguo rĩu nĩkĩo ũraigua makiuga ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ inyuĩ hũrai ngita cia kuga nĩ tũroka nĩ tũragũra ũguo nĩguo kũhana nĩ ndakumbũrĩra hitho reke ngũrie tondũ hena kĩũria tũgũkũrĩria haha Maiko nĩ wĩtĩkĩtie